Hello, Esther. Hello, James. Dreda uke musie ororeu. Neke kiuru. Ni Mike. Dero Mike Dariho. Ate? What do you mean? Kuratwika Mike. Oragiro nimekora kiroko giki. Mau ni maheni. Gutingihoteke koguo. Mike. No. Okay. Anyway. Nidiroka ororiu. Please. Ukamusie ororeu. Dennis, uhoro wako. Otori orona. Ndire mwega. Dennis, riu ndirenda umenye riu maundu mothe me moko-ini maku. Riu ni ukubatara wambiririe mibango ya mathiko. Okay? Riu kwanjiriria. Riu ngwika atia? Ni kaba angirarekire nie ngwe. Eke mibango ino ariwe. Dennis, uguo tiguo turaria haha. Mibango ya mathiko no kinya yiku. Ngwanjiriria. Okay. We ureciria ati? Ni gutiru ndireciria. Kiongo giakwa ki empty. Kiongo giakwa gitire kindu. Ni empty. Gutiru ndireciria. Tugukomba andu othe a family. Twendie nyumba ino. Na twendie indo iria ciothe cie guku. Tuone mbeca cia mathiko. Tizoki. Gutire kindu mukwendia. Ti ndi muoyo. Ndingetikira mweke uguo. Mike arari murata wakwa wa giti kia mbere. James. Fegi ndingetikira tuhutie mbeca ciake ona hanini. Tizoki. Ugoka rucio gwakwa kiroko. Ningakwe cikia 200,000. Kaida no kurathima. Riu ni hindi ndona ni urenda gututeithia. My brother, ndakohera ura wa muragire. Na ndakariganirwo niwe maisha-ini. Thank you muno. At least riu no ndehure maithori makwa. Esther,
Uguo nĩ gwĩkĩkĩte. Ndũngĩcokia thĩ na thutha rĩngĩ. Nĩ Ngai ũheanaga na nĩ Ngai woyaga. Rĩu nĩ ngũthiĩ na ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ hingo ciothe. Nĩ wega James. Nĩ tũkuona kana tũkũmũthika next week. Inyuĩ mwathondeka mũthenya ũmenyithie. Na ũndũ ũngĩ, Mike ararĩ wa kĩama gitũ gĩa athuri a wendi mwega. Na ũmwe witũ angĩkua, nĩ tũrutaga ũteithio kwĩ bamĩrĩ ĩyo. Nĩ ngũria kĩrĩa angĩkorwo akĩheo na nĩ ngamũmenyithia ndamenya. Nĩ wega mũno. Ngai nĩ agũtũteithia tuone mbeca cia kũmũthika. Mbeca nĩcio maũndũ mothe. Money is everything.